twambe twamukira mohoro na njira igwete kabisa. Inoro hwaine. Beatrice Chebet kuhotana ihenya rĩa mita 5,000 kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. President Ruto kuga bũrũri nĩ ũcereirwo gũtacũkia makinya ma ũthii wa na mbere wa kĩmũthingi na athuri a ndudi ya kĩama kĩa makuga imwana iria cikũrua mwaka ũyũ ikũheo rĩtwa rĩa rika rĩa SHA. Kama taifa tumechelewa, we are behind. Tumecheleweshwa na kufikiria mambo madogo madogo, tunasumbuliwa na ukabila kidogo kidogo na viongozi wa maoni ndogo ndogo. President ni acoketie ngari mĩcemanio rĩ gakorwo State House na tene tuoĩ mĩcemanio rĩkagĩrwo State House. No thĩinĩ wa marĩtwa manana nĩ twacagũra rĩtwa rĩmwe rĩrĩa twauga tũkũmahe rika rĩa SHA tondũ SHA nĩyo ĩrauga mũno. Twabangĩte tũcirere nĩguo tũgaciendia cigũrũ tũgũrĩre handũ ha gũikara. Ng'ombe icio cia more than 200k. Tumepanga around 7 million ya maneno ya street lighting, sio ya Nairobi area, ya Langas mzima. Hiyo tumepanga kama 7 million ya kuweka street lighting. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, tũrambĩrĩria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Na Mũkenya Beatrice Chebet nĩ ahotana ihenya rĩa mita 5,000 mwena wa atumia mahenya-inĩ marĩa marathiĩ na mbere ma thĩ yothe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Chebet ahũthĩra ndagĩka 14 sekondi 54 na milisekondi 36 kũrĩkia ihenya-inĩ rĩu na kwĩgwatĩra mindira ya thahabu kumĩtwo thutha nĩ Mũkenya Faith Kipyegon ũrĩa nake wahũthĩra ndagĩka 14 sekondi 55 na milisekondi 7 arahingia kana ahingia mindira 5 cia fedha iria Kenya ĩgwatĩire harĩ mahenya macio marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ ũcio wa Japan. Ririkana atĩ Kenya rĩu nĩyo namba 2 harĩ mũrũgamo wa thĩ yothe thutha wa gũkorwo ĩgwatĩire mindira 9, 5 cia thahabu, 2 cia silver na 2 cia bronze, na timu ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere gũcangarara harĩ mahenya macio na tũkamĩendithĩria ũhotani mũno makĩria ĩgĩthiĩ na mbere harĩ mahenya marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩtabanio ũmũthĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma Tokyo tuthiĩ kũrĩa Machakos kamba-inĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũcereirwo kũhingia maũndũ ma kĩmũthingi marĩa maratabanio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Oigĩte aratongio mbũkĩrĩra nyingĩ nĩ gũtacũkia makinya marĩa atongoria a nahau kabere metigĩrire nĩ ũndũ wa inegene rĩa Kenya. Eranĩire gũthiĩ na mbere gũtungatĩra Kenya ikĩro ciothe hatarĩ mũthutũkanio wa kĩndini, ũkabira kana kĩũteti. Kwaragia rĩ kũrĩa mwena wa Machakos kabaine. Kama taifa tumechelewa, we are behind. Tumecheleweshwa na kufikiria mambo madogo madogo, tunasumbuliwa na ukabila kidogo kidogo na viongozi wa maoni ndogo ndogo, you know. So, and I have said this, we have for far too long we have made peace with mediocrity and the average. We must now graduate and think about the great and the excellent. That is where Kenya belongs, and that is where we must walk this nation to. Mnanielewa? So haya tumeyakamilisha. Tulikubaliana we stabilize the economy, we've done it. Tulikubaliana tupunguze mambo ya njaa. Makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya.
Kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio mwenye amri ya nani atakuja hapa na nani atakuja hapa. That State House has become the theater of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House kwa sababu umefungua milango ya hii State House. Ado makoretwo magitwo State House marakuo uko na mabathi mama cukuru magitagwo ku State House mundu agacoka na 10,000 na no wega mbeca icio murero muthi mukaheo kura Nairobi ri na niko inua jamii ri njoke inua jamii teno haha marutaga mawira matire na hinya ng'ombe no ni yanyu kamagurira injoku mutinie maundu mo muthie mukarindo cianyu wewe tu thie ona nige muthi uyu ndakinya gatairo yo na ndekire giothe giko Right, na Kenya ni mangũrĩkĩtio nĩ kambĩini cia tene iria President William Ruto ambĩkĩte mĩaka ĩrĩ mbere ya ithurano nene. Maroiga mĩcemanio ĩrĩa President akoretwo akĩgomithania thingira-inĩ wa iregi ndĩrĩ na umithio tiga kwĩhũrĩra ndebe, na Kenya ingĩ maroiga thingira wa iregi ũcenjetie na gũtuĩka kĩwanja gĩa kambĩini na gĩtumĩro gĩa kũnyagia mbeca cia ungumania, na ikinya ona rĩkomithĩtio nĩ atongoria mũng'ethanĩro makiuga President arananga mbeca ĩrĩa ĩbataire kũhũthĩka harĩ tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩaka-inĩ ya nahau gabere thingira wa iregi woĩkaine ta kũndũ gũteku na gũtangĩingĩrirwo nĩ mũndũ oro ũguo, kumana na gĩtĩo kĩrĩa thingira wa iregi wahetwo ũrĩ mũciĩ wa mũtongoria wa bũrũri. No thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ President William Ruto nĩ akoretwo akĩgomithania ikundi cia makiri ma Kenya mĩcemanio-inĩ thingira-inĩ wa iregi, ĩrĩa mĩingĩ yayo yonekete ĩrĩ mĩcemanio ya kwĩhũrĩra ndebe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wanalalamika ya kwamba nimeyafungua makao haya yakawa ni makao ya watu rejareja, ati nimeshusha heshima ya State House. Mimi nataka niwaambie, sijashusha heshima ya State House, nimeinua heshima ya Wakenya. Nĩ ndeto ĩrĩa aikari a Moro maugĩte thingira wa iregi nĩ ũcenjetio na gũtuĩka kĩharo kĩa ũteti. Ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ya gĩconoko kũrĩ bũrũri. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Njoroge, mũikari wa Moro. Tene ũrĩa tuoĩ State House rĩ kwarĩ kwa gĩtĩo na gũtiĩkagĩrwo maũndũ na moteti, na rĩu atongoria macoketie ngari mũci. President nĩ acoketie ngari, mĩcemanio rĩ ĩgakorwo State House, na tene tuoĩ mĩcemanio ndĩekagĩrwo State House. Na gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ ho mbere gĩa State House nĩ kĩnine pio, tandũ rĩu ũcio rĩu ũroneka nĩ mũciĩ wa ũteti pio rĩu ona tũtirĩ akenu pio nani. Tũkuga nĩ mbia ciranangwo cia Kenyans, tondũ rĩu State House ĩtuĩkĩte mũkawa wa kũrĩo breakfast ona ranji na andũ na kũinũka na kĩondo kĩa mbia 10,000. O ta ũrĩa kwerirwo atĩ State House mbia cigĩtwo kũu na makonteina, na nĩma nĩ tũgwĩtĩkia tondũ oro mũthenya kwĩna gĩkundi kĩrathiĩ kĩa andũ makiri na makiri arĩa marakorwo makĩgĩra mbia. Oho nĩ mekĩrĩire nganja kũrĩa mbeca iria arĩa marathiĩ mĩcemanio-inĩ thingira wa iregi maraheo ikoretwo cikiuma, magĩkũĩra nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkiungumio nĩguo kũrũgamĩrĩra mĩcemanio ĩyo. Ta rĩu tũrona aini, ũkona mapasta, ũkona arimũ othe maretwo State House gũtuĩka mĩcemanio, na makiuma kũu makauma na mbeca nyingĩ, ũkaigua mauma na 10,000 na bado ũkona nginya andũ a nduthi. Rĩu ona kĩũria kĩnene mũno rĩ, mbia icio cirauma nako. Tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ Dr. William Ruto ataraikia maitho mĩena ĩrĩa ĩngĩ? Ogo nĩ capitation, arimũ nĩ kwenda marenda kũingata ciana kana gũcokia ciana mĩciĩ. Acio nĩ arimũ a university, ona nĩ kũgoma maragoma nĩ ũndũ wa mbeca. Acio naguo nĩ SHA, ona no inegene. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Dr. William Ruto na thirikari yake matangĩamba gũthondeka kũu handũ ha gũthiĩ kũgũrĩra andũ ranji kana kũhe andũ mbeca kũrĩa State House. Arĩa maretwo kũu ũgakora kwĩ aini maretwo, kwĩ arimũ maretwo, nĩ maraheo mbia. Mbeca icio rĩ tũkarigwo irauma nako. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa kambuni ya wenji wa thitima ya KenGen nĩ yambĩkĩte mĩbango ya kũgucĩrĩria igithia gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa wĩigithia kĩrĩa gĩgũkorwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩyo kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ aigithia arĩa maratanya kũgunĩka na wenji wa thitima ĩyo matanya-inĩ ma kũnyihĩria makambuni kana kambuni icio thogora wa thitima harĩ ũthondeki wa indo, na kambuni ya ũthondeki wa ngari iria cihũthagĩra hinya wa thitima handũ-inĩ ha maguta nĩ ĩmwe ya iria cionanĩtie nyota wayo harĩ kũigithia.
agicigirira-ini kiu kuma kuria mwena wa Naivasha. Mwandiki witũ Ann Ngigi wa Nyamu nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ kambuni-inĩ ya KenGen kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcirĩra ũgacĩrithia wa wenji wa thitima makĩria, minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi ũrĩa ũhingĩte kĩgomano gĩkĩ augĩte mũgũnda-inĩ wa ĩka 342 ũrĩa ũrĩ kambuni-inĩ ĩyo, kambuni ya EV ĩrĩa ĩrathondeka ngari cia kũhũthĩra thitima nĩyonanĩtie matanya ma kũigithia. We are more than happy to announce from here at Olkaria that come the 26th of September this year, next week on Friday, there will be a groundbreaking event for the first investment, and that investment is going to be about to EV, electric vehicles, okay? And that investment alone is going to create instantly and directly some 3,000 jobs for Kenyans, and indirectly some 10,000 additional jobs. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KenGen kũhĩtũkĩra director wayo Peter Njoroge ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa bodi Alfred Agoi maugĩte rĩu kĩrĩa mekwambĩrĩria kũrora nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa macirĩirwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ magũtigĩrĩra hinya makĩria na mũtheru wa kũhũthĩka nĩ wambĩrĩria kwenjwo. We explored Africa's green energy potential with a reality that was refreshing. We acknowledge that yes, the resources are abundant. The sun that shines all year, the wind that blows across our rift valleys, the geothermal reservoirs beneath our feet. But the big lesson is that unlocking this potential requires more than enthusiasm. It requires modernizing our grid, integrating our power markets, and ensuring that tariffs are not just cost reflective, but equitable so that industries can grow and families can thrive. So we are happy. Your signal here, your presence here has been a signal of overwhelming government support for this agenda. And then to our sponsors and the partners, your collaboration is a reminder that global challenges demand global solutions. Aweji ya KenGen anyiti itemi makoretwo makirongoreria gwetha kĩgĩna makĩria gĩa kũrũgamĩrĩra wenji ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigi wa Nyamu. Tokima Naivasha tuingire kuria Kiambu kuria ndudi ya athuri a kiama kia kaunti-inĩ ngũrani nĩ maiguanĩire gũtua rika rĩa imwana iria cikorua mwaka ũyũ rika rĩa SHA makinyanĩirie mwerekera ũcio makiuga ndereti ya SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria mũno nĩ ya Kenya ikĩro ciothe. Athuri acio mekũgomanĩte kuria mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu toria mwandĩki witũ Moses Ngigi aratumenyithia. Ndudu ya athuri a kiama ĩtũnganĩte mwaki-inĩ wa Gatong'ora Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kuria ĩrĩanĩire ndegwa mbere ya gũikara thĩ na gũcira na muthia magetĩkĩrania na mũgambo ũmwe gũtua rika rĩa imwana cia mwaka ũyũ rika rĩa SHA. Gũkĩte o kũheana irua, rĩtwa rĩa irua rĩtuma na marĩtwa manana, no thĩinĩ wa marĩtwa manana nĩ twacagũra rĩtwa rĩmwe rĩrĩa twauga tũkũmahe rika rĩa SHA tondũ SHA nĩyo ĩrauga mũno. Ciothe cia athuri a kĩama tũiguithanĩirie atĩ rika nĩ SHA. Athuri thai patroni wa Kĩamba nĩtĩkĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũnyitĩrĩra wega, nĩ ũgũthiĩ na mbere wega, ciana citũ twacurithia wega, nĩ igathiĩ na irua rĩega na Ngai amaone. No hihi nĩkĩ kĩracangĩire na gũcũngĩrĩra athuri aya gũtua rika rĩa mwaka ũyũ SHA? Na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kuma tene irua rĩaheanagwo na kĩrĩa kĩrathiĩ hĩndĩ ĩyo, na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda gaka, tondũ nĩ ũhoro ũcio wa aya makauga ti njega na aya nĩ njega, ithuĩ tũkauga kĩrĩa tũkwenda rĩtwa rĩu nĩguo ciana citũ itũũre iririkanaga na itũũre imenyaga athuri nĩ marĩ kuo na nĩ mekaga ũrĩa gwekagwo nĩ amaithe maitũ. Athuri aya marauga mararĩ na marĩtwa manana ma gũcirĩra, amwe makĩenda rika rĩa mwaka ũyũ rĩtwo rika rĩa ihinda rĩa mbara. Kũrĩ andũ mekugaga tũrĩtue rika rĩa kahinda ka mbara, tũkarigwo nĩ mbara ĩrĩkũ ĩkuo, tiga gũcokanĩria andũ maracokanĩria na kanua rĩ, gũtirĩ na mbara. Jivo wa Gatong'ora Joseph Ntwiga akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgitĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩra gĩkĩ njiguaga gĩkĩega tondũ nĩ kĩrĩra gĩitũkĩ cia bũrũri kũrũnga ndeto, kũmenyerera ũrũmwe, kũmenyerera mĩtugo, kũmenyerera ũtũũro, na nĩkĩo ũrona ndereti ya kũgimaria ciana citũ kĩewo rĩtwa rĩu rĩa SHA nĩ rĩega na kũu nĩ kuonania andũ aitũ nĩ athomu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Tutirihire kuria kaunti ya Nyandarua kuria muingi wodi-ini ya Weru gicigo-ini kia Njororoko na worotete thirikari ya gicigo kiu ni kwaga guthingicira uthondeki wa barabara cia matura-ini mendekithitie barabara icio igathikwo mahiga ma maramu niguo gwitiria mbura nene iria ikoretwo ikiura gicigo-ini kiu. Maroiga makoretwo na uritu kumiria magetha ma migunda-ini riu maria mambitie ona kubuthira migunda-ini toria mwandiki witu Patrice Mbiri aratumenyithia. Aigera ithuĩ MCA itoke atwarĩria tondu ndari oka ground-ini no na otokiaria no ndari oka ground-ini angeria gukinya ground-ini tumuone mathina marĩa me haha rĩ onake no ndo atata kindu hari iri barabara nyingi kaunti-ini ya Nyandarua citaragereka kurumirira mbura nene irathi na mbere kura matura-ini maingĩ. Aikari a wodi ya Weru gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Njororoko kaunti-ini ĩno maihũrĩtwo nĩ matukũ na marakara maingĩ ma igũrũ wa barabara nyingĩ matura-ini maingĩ wodi-ini ĩno gũkorwo citaragereka na nĩ thũkangu cigakĩria njano. Morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa gavana Dr. Moses Keria Batisha hamwe na mũjumbe wao matangĩkĩra na njĩra ya gũciaka Weru makiuga rĩu nĩ magumirwo nĩ kahinda karitũ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya mĩgũnda-inĩ yao. Waguthurire na wĩra ndũrĩkĩtie thĩinĩ wa Weru ward. Barabara citũ rĩ nĩ kĩmbogo. Barabara icio nĩ irabatara gwĩkwo renovation rĩngĩ ithingwo marima macio. Barabara icio nĩ irabatara gũthondekwo kũrĩmwo na ngirenda. Koguo wĩra waku ndũrĩ ũraigania hapo ufanye vizuri. Fanyia watu wa Weru kazi. Hiyo ndio inatushangaza sana, kwani tulichagua kila kitu tuwe tuna complain. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua matura-inĩ maingĩ ũthiĩte na mbere gũkayania barabara gũkũ ũkĩonekana ũkĩorota thirikari ya kaunti ukiuga nĩ hondereire wĩra-inĩ wayo wa kumatungata. Jaribu kutengeneza hii barabara ituweke maji kwa sababu hii barabara haina mawe hata kidogo. Hii barabara ni matope tu. County haituangalii. Gĩpata Nuru FM kuma thĩinĩ wa wodi ya Weru kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Patrice Simbili.